Hapana, nyinyi ni nani? Swali ni nauliza swali rahisi. Thainya na ndagika 59 cia utuku wa ira mwena wa Varsity-Ville Ruiru kaunti-ini ya Kiambu muciĩ kwa injini umwe wa kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power mbune cio iraiguĩka cia gũka gũteithũrwo kuma kũrĩ moko-inĩ ma maabitha arĩa marekwĩrwo nĩ aũthuthuria a DCI thutha wa kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ na njĩra ya kũhinga kĩhingo na ngari mũthemba wa pick-up na mũthia makarũgĩra rũgiri-inĩ. Mmepewa ruhusa na nani? Mumegonga mlango mkakataa kufunguliwa na soja yako hapo? Nyinyi ni nani? Hapana, kwa nini mnaruka kwangu hata kama nyinyi DCI? Mmegonga mlango mkakataa kufunguliwa? Maabitha aya arĩa maretamburukia ta maabitha a DCI maroneka kũingĩra mũciĩ kwa mũrũgamĩrĩri ũyũ wa Kenya Power na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ona thengia wake kũiguĩka akiuga ndarĩ na itũmi o ciothe cia kũgĩrwo na njĩra ĩno nĩ maabitha a DCI na makĩria kũhahithia famĩlĩ yake. Sema mnataka nani? Hamwezi kuja kwangu tu hivi na mjaniambia mnaingia. Alafu mnaingia mnataka kuvunja mlango. Mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi. Mimi ni pastor na mwezi kuja kwangu ati mkuja muingie tu hivi mruke juu. Mwepewa ruhusa na nani? Maya marahanĩka rĩrĩ kũrĩ na kĩagago gũkũ bũrũri-inĩ kĩa andũ kũnyitwo mĩgwate na njũragano iria ciĩhĩrĩire cia mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.